Idona twariganirwo ni uhota nathi na tugiguthika gaburi ni gakiriganiro. Nima. Tamenyo uri urauga ciro nima. Ni ndacokire guthi gucemania na thina ukingua ta bathi. Ndacokire kuma ukiambiriria. Ndacimbirie kuma 0. Haya urenda kuga atia? Wateire indo ciaku ciothe? Haya. Na waharire xenophobia yo. Ria kundu wa mbere mambi magitutunya passport. Magicoka magituthukiria mawira maitu. Mare mundu arutaga. Wira ingiaruti enyo ni milioni cia mbia. Ndakwa koni ndacokire guku ingiakire billionaire. Tiga maheni, ira ku. Maheni mariku. Ndari bururi wa kuraya. Na aciari akwa, na arata akwa, na thu ciakwa. Kundu wa guthira ndege 3 kana 4 gukinya ku. Ndari ugwati ni munene muno. Suzi. Kai. Tobie ufudithie. Ndikurire. Tukwenda muthenya mugima twina mathaa. Ni tuthie. Hello, Murega. Ni njitagwo Triza. Ndina miaka 20. Okay, ndina miaka 23. Reke tutuge ndina miaka 23. Nini ni mwene nyumba ino. Nini ndihaga na njikaraga na arata akwa na nini muthaka muno. Ona inyu ni murakionera. Na arume ni manjethaga. Iya. Terevia. Niki ureka na kamera yakwa Kini Triza. kiririto riaku. Hi, njitagwo Wanjiro na ndutaga wira kwa ndege ta cabin crew na nini mwene nyumba ino yothe na njikaraga na iritu arata akwa eri na nini ndimarihagira nyumba, nini ndimarihagira thitima, ngamagurira irio, ngamarugira. Reke tuge kindu giothe mendaga nini metagia. No akigano. Niguo akire ni ndihaga. Kari kigureka. Na nire kejige kaudu. Nie jeta. Ni muhoete. Geito hoe. Ni tuoka mbere yaku. Niki kiuru nawe. No akora nturenda kuhoithio. Gai, mugikate mundu mutahawete inyuĩ. Riu niki ngucanio. Onawe no ukwirite oe kamera yakwa. Hairuma ciro niki. Tarore uthukagiria maundu. Nie. Yo Tuikaranie nguona tokore oli. We. Rumu ni eno riu. Gaka gatie githakara muno. We. Antia. Ha. Asa we, gaka ni gathakara muno. Gakona atakiri na wira muingi. Atiriri, mami agakona gatiri na wira muingi. Gaka being your supervisor. Gaka ni ndagika imwe tuko turikitie. Ha, kwenda twambie. Haya. Wira no wanjie riu. Tonjira mweno kana mweno ucio. Tonjira mweno ucio. Sawa, no twambie na mweno uyo na ni mwari. Mweno uyo nani niguo ngona twambie naguo? Aca. Tonjira mweno uyo. Na mweno ucio no twambie naguo ni sawa. Wenda gwika. Wewe. Niki? Mo, seriously? Ai, ndwenda guitiriria ruthingo ukahaka gutari maguta ma kwihaka. Mundu wa Ngai. Rangi ucio ri ni ugubatara tumai. Viugire tumai uke ni getha tuke kindu gitagwo dilution. Muthikiririo uyu ni expert ni aramenya uria araiga. Ni ona ningire expert. Na ngwendaga waitiriria ruthingo ugu ugathirimi indo ugu tari lotion. Mo, thiugire mai twike undu urathire. Mai maki, kari sai turaruga. We thiugire tutire na muthenya wothe. Atiriri. Nome wa godo wa makia. Wakwita uhoro wigi expert. Na ni heta kido itagwo experience. Na ni kuongerereka ritwa getagwo supervision. Kau ni joni ukanyita ni karitwa kahuthu. Haya. Waya ni moka. Hey, Mo, nikiureka. Ndungitukanio uguo na ndwe githimo kiria kiagirire. Ithima ya timai no ni rangi. Wenda ugatukania ukahaka pap. Asa. Hey babe. Ndutete wira umiaka mingi ndina experience. No gutukania na kuhaka. Tiga. Uguo arakwira ri nima. Uri wagirwo ni gwika ndike ngwire reke tuteithanie. Njukire haha nigetha tuteithanie. Niguo.
reke tuthaithani ni muthikiririe ngwirire uyu ni expert akiterangi miaka mingi muno ndakwira atiriri thikiriria ndikenda uthukie wira ndi guku ndiragithukia tena ni njui mu tiugire brush ino ndirabatara brush ni moko ugu atiriri rangi turahakana mayoga turahakana rurimi ndiugire brush yake ya gukama acia kwa karangi ndiugire brush expert atiriri umuikaranagia nake ati nice nari ugorie nuri mwega ikagirwo mai niki Wekira atiriri utukanagio na mai nigetha riri uhote gutuika ndui ukaga wi munyitanu muno ino brush riu ni kuhaka ihenya sawa atiriri Urangi urahaka mundu gikoe ikatiriri tigana naguo ni tukuhaka sawa wethi na kugacaria undu ungi ungika ndu ni tukuhaka kamwana mundu mwega ni wike wega uthie wethe tumwana tawe muthi mugathakire nako na ukimenye ndu wake ake nguo icio giko ni ndu wa sandi hake Jesu gikura we tutige kumenyera noguo sawa nigo nyuma na sai we kimuri kimuhotanaga atia tigana kio atiriri uria wiho ni ande ari watiriri tukwambia hato uria ukiugire tutie na mathaa tuka twambe tweherie nguo kana tukwamba kweheria gitanda giki no ni ndi tayari na ni ready ayo tayari Wandi tayari twambie wira no kayo gukihaka na nguo njega uguo ni cikugia giko uguo ike dute tini dauga dute here we go Ndio dogi inomea reke ngwire ndi kuria Kigali Tanzania ni guti mundu wetikagira kuhakirwo nyumba rangi otiganini ndakothe maugaga turenda we muno age kumenya no ni I travel a lot na ni njui Kigali dire Tanzania niki urahitha ndukende njokere rugano ru ndamenya maundu maria ndagereire it was so traumatizing by the way. But then you already karangi kare hakita bedroom yako. Come on. Orange. Asa yari ya pink. Tamia meciria makuri marakuguithia. Ni ndonaga weird muno. We. Ni funny muno mundurume hakite rangi wa pink. Kothakagira mwena uriku we? Tamia ni urakira vihaka. Ni aririka uwo igaga moko kira ndo. Hi guys, how are you? Wewe. Jera ba. We. Ehe moko ba. Wagenya kugira we. Ne moko ba ya. Okay. Ne moko ba ya. Niki kiurusira goko? Ekore bedroom yake. Kathie ngamucari. Ndiramenya uria mwekwo ti wega nuriri. Nu orendire maundu maya. Jikana jika itakire maruru. Ni juti agirirwo ni kugo nuriri. Takorwo gatuma ciru hindi iyo ngieke makiria murie karita riri. Anyway, ndamuigwira thabiu. Pata makatriza ni agwe ni kwimenyerera. Niki? Pata kiwe mundu ucio. Yegi kwe muici muraganio na kana rapist. Ona ginya kana maposta. Suzi. Ti maposta, imposters. Sawa. Yo Tuikaranie onguana tokorehe orimo. Yo Tuikaranie onguana tokorehe orimo. Shiru. Keguhe 411. Niji ndage muthenya murugo swimming pool to muthi. Akaguthina triza handu ni kwiyethera mathina. Niki we? Otire. Shiru jira niki kiu. Yona ndiwe niki ndiraigwo. Ni njoro itiguo. No ndiramenyaga.
Triza ndaragirwo ni kumurehe guku. Riu tarora ruo ruria kureheire. Ni ndeciragia ndiga wendo ni uguthira. Shiro. Ndwagirirwo ni kureka kuingire meciria-ini maku. Mundurume ucio atakire gitio na hanini, ona atagi kuiguagira tha. Ni njui. Ni ndireigua ndi mukiu biu. Asa, wewe mwiritu muthaka muno wikindirite. Na niki ndireigua o. Niki kiuru nani? Ti undu muhuthu kuriganirwo mundu mwendanite miakena. Nima, gutingihotekeka. Ndiui ngoro yaku iraigua atia. Wagirirwo ni uriganirwo niwe biu. Nigetha ona muhote gwikara mwina thayo mwina muiruri. Kiri mutukanire biu. Mwanaki, ndareke kwanika nguo iria tuma nacio swimming. Oh, thank you. Thieri korugage ni gukaguteithia. Shiro, we sawa? Niereke nguo. Shiro e sawa. Thie ni nguka. Haya. Shiro. Wihe hinya. No tuitwa ri guteithia muturire-ini waku. Sawa? Ngoro wako makania muno kuona feelings yaku igicoka. Rugwika atia. Jagirirwo njitikire ni na Njoro ntwatiganire na ndeke uhoro ucio uthire biu. Wow. Rugo kone ko mucie. Aha. Wow. Karibu muno. It's a nice place. I like it. Na yaga we mugeni. Hana so sweet. Wow. Thank you. I like it. Wakano ageni. Arafu no nyumba eno. Turehaga ngiri thate, not expensive. Ah, wow. It's a nice one. Ona doge compare na kuria jikaraga. No ni ndrenda guthama, at least day karie. Ndiraga mundu wa settle nake. Don't worry. Okay, we day haha. You're sorted. Hiya, Suzy. Ni urugeta sapa? Ni hindi ndirathie kuruga. Ndugithi uruge chap chap. Hi Suzy. Uhoro waku? Ni mwega. Ni honire? Thaa ici ndi sawa biũ. Ni ona tiga ni we. Thaa ici ni njũĩ ngĩrĩ mũkuũ. Ni we maĩ mau rĩrĩa nyingĩrire ũũ. Njiguire maihũra nda na magũcamaga nginya cumbĩ. Kũigua mwana gĩthiũ. Ni thaa ici mahululations marĩa ndĩraigua. Ni hallucinations. Icio rĩu nĩcio cirahauntio. Okay. Ni uguo. Ũngĩmũhe kamwekere. No kũhe nginya ng'ano cia marimũ. Suzy ko we. Igira rikoi. Uruge. Ni sawa. She's a good girl. Yeah. Suzy neto kwaria. Aya bye. No kae makĩrĩa mau kũiguaga ndaigua thaa ici. Reke njikere kanyamu comfortable just for you. I'll be waiting. And be a good boy. I will be. Arume moe gwitua muno. Kwanza akohe kindu marenda kuma kuri we. Moe gwitua muno. Guys, how do I look? Inyu mutino wa gutinda mukirira. Ona mundu arakiboeka guikarania na inywe riu. We niwe kihumo kia maundu maya mothe. Mutikambi negene ni undu wakwa. Thina uyu ndunoka ni undu wa Triza kwira Njoro guku. Uyu ni thina wakwa wa kuigirira. Exactly. No ngumenyaga. Ucio niwe mundu rumo kwagiriire. Tigana na nguni yengi itagwo mu. No uguo ti kuga wingirire maica makwa. Utigane na maica makwa biu. Ni waigua? Ni ta makana ukugerere ndiageragia guteithia. Ni waigua? Okay, fine. Kejoke kuria nyuma. Ni tidai ha mukirira mukiraga maica ni moru. As for me, ndira plan ko enjoy maica. Anyway, they busy. Triza ndariva. Thikiriria handu kae uko imuhingi siku tatu. Okay. Ndenda gukorwo ndi wika thaa ici. Sawa. Ndi downstairs akoni kwenda kindu. Yo Tuikaranie nguona tokurehe orimu tuthome hamwe na
na ninge tuhike hamwe tũrĩithie hamwe na ninge twarahie hamwe ninge tũinũkie na ninge ihingĩrwo hamwe. Wow, this is simply breathtaking. Thank you muno. Akere kaundu kanini. Kairitu gũthakara, you're looking good. Nĩrarikana ngũkwĩraga nĩndendaga gũthama. Nĩũkũnjĩrĩte. So, What about it? nĩũkũndeithia. Why not? I'm willing. Ndĩrenda ciringi 200 tu. Only. Thank you muno. Triza. Mwihaki ũhoro waku? Ti mũru. Nĩngenire nĩ gũkuona swimming pool-inĩ. Ona niĩ otaguo. Na nĩwe gũtubĩra, you are a good swimmer. Thanks. You're welcome. Mwihaki? Mwas. Rĩu uga atĩa? Yeah. Tũtingĩrua ũrĩa tũgwĩka. Ũkwenda tũbange mĩbango yothe. As soon as possible. I'm willing. Sawa. Gũkũ nĩkuo gũkaga wĩra. Ũguo mũnguaga. Gũkũ nĩkuo gũkaga wĩra. Ũguo nĩguo ũnguaga, ĩtiguo. Mũmenye ũgĩ wanyu nĩ wakinya mũico. Tandekia nyoni ũrĩa gũthiaga. No ũreta Niĩ nĩngũthiĩte gwetha mũthuri waku. Tandigithia we. Nĩ we no ngũkinyangĩrĩrie thĩ. tondũ niĩ nĩte korwo na magũrũ ma gũkinyangĩrĩria mũndũ ĩ. Teheraga na igũra nunga ndogo. Na igwe na thure hana ndũma. Ndĩrathiĩ salon gwĩkwo facial na pedicure. Ndũkĩreke ngũtware na ninge kũmanikio. Ai, tigana. Kwĩiria atumia. Na ndirege. Reke tũthiĩ. Thikĩrĩria mũtumia. We na mũthuri waku mwagĩrĩirwo mũthiĩ mwarĩrĩrie maũndũ maya. Tondũ nĩ kũronekana wĩ mũrakaru na marakara maya ti mũthĩ tu. No ndwagĩrĩirwo nĩ kwanĩka maũndũ manyu ma mũciĩ gũkũ. Exactly. Kira. Thikĩrĩria. Niĩ ndikũĩ nawe ndũnjũĩ. Koguo ĩka wega ĩ. Mũthiĩ wega na thayũ mũgacũvĩre maũndũ manyu kwanyu. No maya tũgũcũvĩra gũkũ. Nĩ waria ma. No nĩ ruo mũno kwĩhokera mũndũ mĩaka 15. 15 years mwas mĩaka 15. Akamĩananga o ũguo. Mĩaka 15 tũtũire na ũyũ. Rĩu ciana citũ ikũrora na kũmwas. Nĩkĩ ndagwĩkire mwas, nĩkĩ wagĩte harĩ niĩ. Ici nĩ ciana ciaku? Icio nĩ ciana ciakwa. Wow. Na kaiti kuhana ĩ. Fred eko rĩu. Ona mwakora hĩndĩ ima, no nĩ agũcoka ahota kũmũkorerera. Yaani Njora nĩwe mũreta Fred. Suzi. So, Njoro. Makina gũtwĩraga ũrĩa maica manyu makoretwo me mega. Ona nĩtũrona twana twanyu ũrĩa tũkũrĩte. Yo Tuikaranie nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ninge tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ninge twarahie hamwe.